Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mugeni twika wa subscribe niguo tunyitanire na thengio. Mary Lincoln nĩaremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake thutha wa kairĩtu gake ga firstborn daughter gake kũhithũria ndeto cia mwanya ta ũrĩa ngũkũmenyithia mũthia-inĩ wa video ĩno, ho akĩnyitanĩra na aini na celebs arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkũngũĩra Mary Lincoln. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwanya, mũini ũyũ agĩkũngũĩra her special day, mũthĩ wa birthday yake. Mary ũrĩa wĩinainĩtie nenda thutha wake gwĩkĩra mbica ciake njega na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno ya kwĩyendithĩria mũthenya mwega wa gũciarwo, akiuga ndahoya ũingĩ wa matukũ, happy birthday to me, happy birthday to you Mary Lincoln. Agĩthiĩ na mbere kuonio wendo na gũkũngũĩrwo na njĩra nene na magegania nĩ mũini Mũigai wa Njoroge, akiuga finally it's my sister's birthday today, ndakũhoera Ngai akũhe ũtũũro mũnene ta ngoro yaku, ũtũũre nginya ũkaigania, nake Ngai akwanangĩre thũ na ndakanareke arĩa magũthũire makinye mbere yaku. Happy birthday Mary Lincoln. Aini angĩ onao magĩthiĩ nenda-inĩ ciao na kwendithĩria Mary Lincoln a happy birthday, ta ũrĩa ũrona ndũmĩrĩri ici cirahetũka thĩinĩ wa screen yaku. Ĩno arĩ o ndũmĩrĩri ya Karango wa Mũraya, ĩngĩ ya Charity wa Rwĩno, Ruth wa Mamu, onake Kezia wa Kariũki akĩmwĩra help me wish this forever young girl Mary Lincoln a happy birthday my Deski. Akiuga nĩ Deski wake ta ũrĩa ũkĩũĩ, erĩ aya mathiaga kanitha ũmwe harĩa magĩciaga mathabahu mamwe na kairĩtu ka mũini ũyũ Mary Lincoln na karĩa getagwo Mary Eve Cheyenne gathingithĩtie nenda thutha wake kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno ya mwanya ya gũkenera mũthenya wa mwanya wa mamu wao Cheyenne, who took to our social media pages through kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Facebook, akiuga atĩ hey guys, help me wish my mom Mary Lincoln a happy birthday. Happy birthday mama Cheyenne, I love how you grow old but younger each day, me and the entire Triple S we celebrate you. Wow, ĩno arĩ o ndũmĩrĩri ya mwanya harĩ iria ingĩ Mary Lincoln amũkĩrĩte so far. Mũirĩtu ũyũ akiuga nĩ akenagio nĩ ũrĩa mamu wao looks young ona thengia wa mĩaka gũthiathianga. Oho akiuga on behalf of your entire Mary's family na siblings ake, the other two daughters, they are indeed celebrating their mom's birthday. Ndũmĩrĩri ĩrĩa Mary Lincoln amũkĩrĩte na wendo mũingĩ. Ĩno arĩ o birthday ya mbere Mary Lincoln agũkorwo agĩcelebrate matarĩ hamwe na Njogu wa Njoroge ta ũrĩa tuonete past celebration, but nevertheless we wish Mary Lincoln happiest birthday ever. Kikuyu Daily News, subscribe.